Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa wega waku, ona nĩ tondũ wa ũtugi waku mũthamaki mũnene. Tuoka harĩ we Ngai witũ nĩgetha ũtwarĩrie, na ithe witũ nĩ twetereire Ngai witũ mũgambo waku, nĩgetha ithe witũ ũgĩe na rita rĩa gũtuonia njĩra. Thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na twacokia ngatho. Amen. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda tũgayane na inyuĩ kiugo kĩa Ngai, ũhoro wa ũrĩa tũngĩhota gwaka mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Building up one another. Ũrĩa tũngĩhota gwaka mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ. Na ndĩrenda tũthome na inyuĩ thĩinĩ wa marũa ma Paulo kũrĩ kanitha wa Roma. Gĩcunjĩ gĩa 12 na ngwenda thome kuma mũraini wa 3 nginya mũraini wa 10 na ihenya. Roma 12 mũraini wa 3 nginya wa 10. Maandĩko ma Ngai maroiga atĩrĩrĩ. Tondũ wa wega ũrĩa ndakinyĩirio nĩ Ngai rĩ, ngwĩra mũndũ o wothe wa gĩkundi kĩanyu atĩrĩrĩ, atĩ nĩ atigage gwĩtua mũnene gũkĩra ũrĩa agĩrĩirwo nĩ gwĩtua, no rĩrĩ, agĩage na meciria matarĩ ma mwĩtĩo, kũringana na ũrĩa Ngai ahete mũndũ o mũndũ rita rĩake kĩũmbe rĩa wĩtĩkio. Amu-rĩ, o ta ũguo tũrĩ na ciĩga nyingĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ ũmwe, na ciĩga icio ti cia wĩra mũthemba o ũmwe, no to ũguo, na ithuĩ ona gwatuĩka tũrĩ aingĩ-rĩ, tũrĩ a mwĩrĩ o ũmwe, nĩ ũrĩa twagwatanire na Kristo, twagĩtuĩka atĩ mũndũ no ta kĩĩga kĩa ũrĩa ũngĩ. Ningĩ kuona atĩ tũrĩ ahe iheo ciumanĩte na wega wa Ngai, o mũndũ akaheo mũthemba wake mwanya, kũringana na wega wa Ngai ũrĩa agĩrĩirwo rĩ, nĩ wega akorwo mũndũ ahetwo wĩra wa kũheana ũhoro, mũndũ ũcio nĩ aheanage kũringana na ũrĩa wĩtĩkio wake ũigana. Ningĩ akorwo nĩ wa gũtungatanĩra, ũcio nĩ erutanagĩrie o gũtungatanĩra. Ningĩ akorwo nĩ mũrutani wa ũhoro, ũcio nĩ arutanage. Ningĩ akorwo nĩ wa gũtaara andũ mekage wega, ũcio nĩ ataranage o ũguo. Nake mũndũ ũrĩa mũheani indo, nĩ aheanage na ũtana, ũrĩa wathanaga nĩ athanage na kĩo, ningĩ ũrĩa wũiguanagĩra tha nĩ ekage maũndũ make ma tha o akenete. Wendani wanyu nĩ ũtuĩke o ta ũrĩa ũtarĩ na ũhinga, ũndũ ũrĩa mũũru ũthũragei, naguo ũrĩa mwega mũkĩũrũmagie. Ha kwendana na ariũ a ithe witũ-rĩ, mũndũ nĩ endage ũrĩa ũngĩ na ngoro ya umandũ, na ha ũhoro wa gĩtĩo, mũndũ nĩ endage kaba ũrĩa ũngĩ atĩo mbere yake. Ndaiga mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda kwaria ũhoro wa gwaka mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ, ũrĩa tũngĩhota gwakana thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ ũrĩa tũratũra. Na ngoretwo ngĩthiũrũrũka thĩinĩ wa maandĩko-inĩ ma Ngai, thĩinĩ wa marũa marĩa mothe maandĩkirwo nĩ ndungata ya Ngai ithe witũ Paulo, nginya marĩa aandĩkire arĩ thĩinĩ wa korokoro-inĩ, na ndĩragĩa na rita rĩa gũkorerera, hena maũndũ maingĩ mũno arĩtie megiĩ ũrĩa tũngĩhota gũtirĩrĩra mwĩrĩ wa Jesu Kristo, kana ũrĩa tũngĩhota gwaka mwĩrĩ wa Jesu Kristo, ona kana ũrĩa tũngĩhota gũtiranĩrĩra mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ. Na ndĩrathiĩ ndĩrakorera nĩ harĩ na maũndũ 12 agĩte na rita rĩa kũgweta thĩinĩ wa marũa maya make, maũndũ mangĩhota gũtũteithia gwaka mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ. Na ndĩrenda tũrore maũndũ maya mũthenya wa ũmũthĩ na njĩra nguhĩ mũno, ũrĩa tũngĩhota gwakana mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ. Na ndĩrakorereire hena mawĩra Paulo arĩtie ũhoro wamo, marĩa matwagĩrĩire o mũndũ agĩe na rita rĩa gwĩka, nĩgetha ahote gũtirĩrĩra mũndũ ũcio ũngĩ, kana ahote gwaka mũndũ ũcio ũngĩ. Na ũndũ wa mbere ũrĩ thĩinĩ wa marũa maya twathoma, thĩinĩ wa Roma gĩcunjĩ gĩa 12 mũraini wa 5, na Paulo anjĩrĩirie kwĩra andũ aya ũndũ o ũmwe, atĩ maririkane nĩ a mwĩrĩ o ũmwe, nĩ andũ amwe. Na haha nĩho kĩanjĩrĩria gĩa gwakana, kana gĩa gwaka mũndũ ũrĩa ũngĩ. No mũhaka ũgĩe na rita rĩa kũmenya atĩ mũndũ ũcio ũngĩ nĩ mũndũ mũrĩ hamwe. Na mũndũ ũgwĩtwo Paulo, hena maũndũ maingĩ mũno
Are tiedhinia wage shuji inegeke. Mare ite kweta torole mudhenya wa umothe. None dreda goli rikanie. Newega kori rikanaga. Ate modoshio ge nekega geaku. Na nekiofa uruwa haya nete bisha. Ya goro mono. Dhinia wage shuji inegeke gei komina igere. Ori ya muere witu okorago ohana. Muere waku ori okorago ohana. Ono goro ne muere umwe. Niole na ishu jenye ike muno veini wa mwere inyoshio. Na heha dofao ruwagete nari itale ya kualia. Na koiga kega kemwe kegetura. Kega kiu kegenegetura ga. Nore fao ruwagere ya nari itale ya gutolirikania. Neate tole a mwere umwe. Neto wagere ire goshaya nera modu na modu reoge. Odoshi oge wakere fao ro aretie ohoro waguare. Veini wa mwere ini waikomire. Oige tia terere, ohoro wakweda nani. Netuweda ge modore oge, eateo bere ito. Ohoro wakule kerelia modore oge, ateo bere yaku. Na doyo neke doki agoro mono, gore rege zeinye wa motore reine. Ogegea na meashiria, makweda modoshi oge, ateo bere yaku. Hena kedo kenene, orage anari itali yako, reyako mweka. Hena kedo, hena mwako, orage anari itali yako waka, veini wake. Nadreda goli rikani ya mwaka nya wamoze. Nadreda amenya tora zeini wama tuko marito mono. None haretia. Modo kogea nari itali ya kweruta. Ogoro netogo waka modo na modo rioge. Ne hareti ya modo oreruta. Orage nari itali ya kwehezejo. Ate modo shioge. No ateo bere yake. Vini wamura inyuwai kumiodo waga tato. Fauru wale eti horo waguo. Ogere. Oye tia terere. Hao horo wakweda na alio aleage aitha witore. O modo niedage orea oge na goro ya umado. Kweda modo rioge na goro ya umado. Obwe ne kuga ne kweda modo na goro iho le tuone yotana. Obwe ne kogea nari italia kuga. Mwerolari wa Debre TV. Ogoro ni okweda guwaka modo shioge. Todo ne tole na weiraga ya tuhete. Wako menyele la modo shioge. Ogoro ni okweda kogea nari italia kumuaka. Nomu haka umwede na wedo ole ya iho le tuone yotana. Ogwo ne kuga da kuona wena ifataro wena dhina wa mudheba mona nidira fatarania niyo mwenyewe gayo goro ni ahotivetie ogoro gai ni akohotivetie nevega kuona na kohigia fata wa modo shioge na nekio madeko magai dhe vitu maroiga ohoro wa kweda na to kweda na kuoguika none we dorea oihuretuo niotana odo shioge wakana faoro areti ohoro wa guwale vini wa Roma iko mina idhano muraini waga tanore madeko magai dhe vitu moigeti aterere ne. You know, be of the same mind with one another. Obwo ne kuga terere. Ne toge agena li itarea. Ria kuigua na omodo na olea oge. Torea Kristo agire na li ita. Ria gotuania. Ne wega kogea na meashiria omamwe. Na madeko magaitha vito makearia. Ohoro wa kogea na meashiria mamwe. Ne kurora vini wodo lea muragea na li itarea gweka. Ne goroshia nyu meashiria manyu mohane. Todo lelea muagea na meashiria mamwe. Henodo wegea na li itarea gwekeka. Na nekioda kuera ne harafa tarani ya koririkanaga. Ate gaya toigete hado. Naga tuwa hithania hale nagetomi. Hau ole mothenya wao mothe. Weago koruo nedheini wawera ine. Oriole oraruta mothenya wao mothe. Hena do gai aigete morutithania wera hamwe nao. Neweaga guete keria meshiria maku. Matweke nomo meshiria ma modo shioge. Todo obwa noguwa wika ogehota guwaka modo shioge. Odo shioge wagatano. Fauro areti horo waguole. Vini waro maikomina idhano. Muraini wamo guwajari. Nio horo wagu etekanira. Ogorea modu atari. Netole na mohodo matiganete.
Nitore na maundu tungihota gwika mari no tiganu. Na Paulo arera kanitho yo wa Roma tiriri. Ni wega kugiaga no horo wa gwitikanira. Gatagatini ko huthoine wakwa wa wona giana rita ria kuhumbira. Wona huthu wa mundu ucio ngimuikaranitie nake. O haria hothe uri muthenya wa umuthi. O haria Ngai akuigite muthenya wa umuthi. Giana rita ria kuhumbira. Na nikio Paulo arera kanitho yo wa Roma. Thiini wa Roma ikumi na ithano muraini wa mugwanja ni wega gwitikira mundu ucio ngi o uria atariye na muraini ucio kirikiriria ukirikirira maandiko ma Ngai ithe witu moigite o ta uria Kristo atwitikirire ri ona inyue itikanagirai oro uguo ririkana aria tuhonoketio ni Mwathani uria utharitwo ngoro yaku ni Mwathani Mwathani agwitikirire oro uguo tari wi na uhuthu uria wothe uri naguo noguo niguo Paulo arera andu aya a Roma ni wega metikanagire o uria mundu atariye undu ucio ngi wa gatandatu ri thiini wa Roma 15 muraini wa 14 ri maandiko ma Ngai ithe witu maroiga atiriri taranagai inywe enyewe admonish one another uguo ni kuga ni wega gutaranaga inywe enyewe na Paulo arage na rita ria kwira andu aya ni wega kuona mundu ucio ni wega kuheanaga advice kuri mundu uria ungi giagai na rita ria gutarana na riria mwagia na rita ria gwika uguo Paulo aradirikania na aranyonia na maandiko ma Ngai uguo noguo ngihota gwaka mundu ucio ungi giagai na rita ria gutarana inywe enyewe undu ucio ungi wa mugwanja Paulo aritie uhoro waguo thiini wa Roma gicunji gia 16 muraini wa gatatu nginya wa gatandatu na wa 16 ri Paulo aroiga atiriri geithanagiai inywe enyewe uguo ni kugia na rita ria kuga atiriri ni kuhimbaniria inywe enyewe o uria mundu atarie o uria turendagia na rita ria gukwira o uria mundu atarie kana ari na uhuthu uria ari naguo kana ari no hoti uria ari naguo thiini wa muturire-ini wake ni wega kuhimbaniria thiini wa miturire-ini yanyu thiini wa Agalatia 5:13 ri maandiko ma Ngai ithe witu maranyonia uhoro wa kanana Paulo aririe uhoro waguo na araiga atiriri tungatanagirai inywe enyewe tungatanagirai mundu na mundu uria ungi na uhoro wa kwiyendera uguo ni kuga ni uhoro wa guteithania gatagatiini ka mundu na mundu uria ungi na Paulo akigia na rita ria kwariria andu aya a Galatia he maundu maingi muno agite na rita ria kwaria gatagatiini kau ririkana thiini wa Galatia kana thiini wa gatagatiini ka andu aya a Galatia niho Paulo amuragia kai andu aya mukirogetwo nu ni tondu mwanjiriirie na roho murathi kurikiriria na mwiri no Paulo aragia na rita ria kumahe kana kumaikiria kiugo giki kia goro muno ati ni wega guteithania o enyewe ni wega gutungatanagira o enyewe thiini wa Agalatia gicunji gia gatatu muraini wa kerere Paulo akaria uhoro kana undu wa kenda uria tungihota gwakana mundu na uria ungi akoiga atiriri huthanagiriai mirigo iria imuritohagira bear one another's burden giai na rita ria kuhuthaniria mirigo iria iritohagira mundu ni ndiramenya ta matuko maria turatura thiini wa thi ni turatura thiini wa matuko marito muno matuko mena mirigo mirito muno na Paulo araheana advice kuri andu aya a Galatia akamera huthanagiriai mirigo giagai na rita ria kuhuthaniria mirigo iria iritohagira mundu na mundu uria ungi thiini wa Efeso 4:7 wa mugwanjari akari uhoro wa 10 akoiga atiriri kiranagiriai inywe enyewe tondu andu othe maikaranitie o haria othe maikaranitie matiagaga kuhitania na maandiko ma Ngai ithe witu Paulo akiaria na andu aya a Efeso thiini wa Efeso 4:2 aramera atiriri kiranagiriai inywe ririkana no aikirie ciugo ta ici thiini wa Filipi 4:4 haria giri na rita ria kuga tumagai gukiranireria kwanyu
kumenyo ni aduwe. Ugo ne kugea nari itari ya kuga. Adoma hake kamenya. Nemokira nere ili hema odo maige mono. Mo mugete nari itari ya kuhubanera. Na iho yari ya kuwa. O hari yore mwerolari wa Daybreak TV. Kuli ya kuwode. Ura hatu yore la ole mudhenya wa umodhi. Ni iho yari ya kuwate. Ni ugu etekira. Go kirele ya modoshi oge. Nekuwa hema odo maige mono. Modu wake koruo. Agoti hageti ya namo. Hema odo maige mono. Modu wake koruo. Agwe keta venyo wa motorera ine waku. Nonde da goli rikanie. Mwerolari wa Daybreak TV. Newega wetekira. Go kirele ya modoshi oge. Then modu wako eto faoro. Odo wai kominomwe. Thine wa efeso idhano. Mwraini wa mirongo ere. Nae mwere. Aroiga atereere. Geaga inaritare ya kwenye haneria. Inyue enyewe. You know. Submit to one another. Ya inaritare ya kwenye haneria. Omodo na modo reoge. Dirake naga mono. Geshiri yohoro. Washi yugota ishishia lirione dugata ya gaitha wito. Fetoro. Thine wa fetoro wa berege shujige ya gatano. Mwraini wa gatato. Na wakana na wa gatano. Agiri na litare ya kuhea na agerekano. Gedhoma fashion ni mwera jira gaterere. Ate kwenye heli ya modo shioge. Gokora wogotari yeta aproni heli ya modo ekagira. Ogwende kogea na litare ya kuga. Aproni modo wa mekagira. Negeadha. Nguwa ya anadheinie dekage ya geko. Na mtu alekia wera nekuru tarutaka apronio. No neguo faoro alera adwa ya Efeso. Geyaga inaritare ya kwenye haneria mtu na mtu oleoge. Todomwage inaritare ya kwenye haneria. Neguo akana murakana mtu na mtu oleoge. Then you do amuthia na neguo waikumi na igerere thini wa Thessalonike wa bere gicunje gega tano mraini wa 10 no mwere madeko magaitha witu maraiga atiriri Paulo akira ndwaya a Thessalonike atiriri giaga inarita ria kumanereria inywe enyewe o mundu na mundu uriyonge nita urendage na ritare gukwira mwironi wa Daybreak TV turatura mahinda marito muno mahinda mena mathena maige mahinda ma mundu aracamania na maundu maratu ma ngoro ya mundu yorone hinya no twi hau tugie na ritare kumanereria mundu na mundu uriyonge omereria mundu ucio na nigetha uhote kumwaka gwake nigetha tuhote kurugama na ndirage na ritare gwitikia tungige itari ya weka maondo maya ikomi na meri marilio nedu gata ya gaitha wito faoro togo korela netuwa hota kuwakana o modo na modo rioge netuwa hota kurogama wega zaini wa metorela ine eno dakwero do habere modo weto faoro alirikaniri ya doa aroma ne marilikane ate ni akega kemwene ni amwele yomwe Dashoka da kuerera odo wa kehele. Faoro wa kegena lita rea kuera ado wa Roma. Niwega magia na lita. Ria kuenda na goro ere ya umadu. Ere ya utana. Dashoka da kuera odo wa gatatu. Niwega gotua matua. Mako hea na geteo kwe modo na modo rioge. Dashoka da kuera odo wa kana. Niwega kutueka ado ame shiri ya mamwe. Dashoka da kuera odo wa gatano. Niwega gwete kanera. Gwete kira modo shioge ori. Ya tarie gatagata ine kohodo ine wake newega kugia na litare ya kumwetekera dashoka da kwirondo wa gatandatu newega kugia na litare ya gutarana kana gutara mwa gutarana mundu na mundu uriyonge dashoka da kwira undu wa mugwaja newega kuhibaneria newega kugia na lita ria kuhumbirana theini wa miturire ine itu dashoka da kuririkani undu wa kanana newega kugia na litare ya gutungata kana gutungata mundu na mundu uriyonge dashoka da kwira undu wa kenda newega kuhuthana iria mirigwere gya na lita ria gutulituhira na toguo wika da kwira newega kwenyiheria kwa kwenyiheria mundu uria unge gya ina lita ria kwenyihaneria inywe enyewe na dashoka da kurekereria no ndu wa muthia niwega kumanereria theini wa rugendo ini ruru ngai amurathime ngai amwike wega mugithie na mbere na kurugama na kugia na lita ria gutua matua magwaka mundu ucio unge ngai amurathime ngai amwike wega reke ni tuhoe ni thengio mwathani ni ndu wa gutulirikania uhoro wa gwaka mundu na mundu uria unge mwathani riri ni rihoya ndahoya muthenya wa umuthi Katagata ine kamori to maria mothe marekuo theini wa fororine na theini wa thi ate ngai witu ni ugututeithia kumenyanirira theini wa muturire ini uyu ni tondu wogoci na gitiyo kiaritwa riaku theini wa ritwa riaku itheru na ra murugo Jesu Kristo ngai daona dagucokeria gatho amen amen
Ngai amurathime, Ngai amweke wega. Thengio ni tondo wa guikia mahoya manyu thiini wa wiki neno ni turacokeria Ngai witu ngatho kuona mawira maria maragia na rita ria guka uria Ngai ithe witu areka thiini wa miturire-ini ya andu na ndirehoya angikorwo wi na undu ungiigua ni wega oho tuhoe hamwe nawe ndirehoya huthira na mbeo na ninjitikitie ati gatagate-ini ka uria tukwira Ngai turi hamwe thiini wa witikio Ngai ni ekugia na rita ria rĩa gwĩka na kũhingia. Ngai amũrathime, Ngai amwĩke wega. Amen, amen. Ciĩranĩro cia Ngai witũ kũmwĩra nĩ ciama.